nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ, na nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha inyuothe tũrĩ haha tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wetha mũno, nĩ kwĩhĩtia twĩhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturĩra ta mbũri ciũrĩte. Tũrũmĩrĩra mũno maũndũ ma ngoro citũ na merirĩria macio. Twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha, ithuĩ ehia nyamarĩku, gĩkirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete cokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, tĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo rĩgocagwo. Amen. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke. O ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthĩ ciaku tũigana, na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa twĩhagĩra arĩa matwĩhagia. Na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ. Ngai ũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ ona Roho Mũtheru. Gocai Mwathani.
ritũ rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 29, gũcokerithia maathani 29, na rĩkuga atĩrĩrĩ: ciugo icio nĩcio cia kĩrĩkanĩro kĩa Jehova athire Musa marĩkanĩire na ciana cia Isiraeli marĩ bũrũri wa Moabi, cia kuonganĩrĩrio na kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩngĩ arĩkanĩire nao kũrĩa Horabu. Nake Musa agĩgĩta Isiraeli othe akĩmera atĩrĩ: nĩmuonete maũndũ mothe marĩa Jehova ekĩte Firaũni ona ndungata ciake ciothe, ona bũrũri wake wothe, o kũu bũrũri wa Misiri, mũkĩmweyonera na maitho manyu o magerio manene marĩa mweyoneire na maitho manyu, ona ciama, ona maũndũ manene ma kũgegania. No rĩrĩ, na ũmũthĩ Jehova ndarĩ amũhe ngoro ĩkũmenya maũndũ ma maitho ma kuona na matũ ma kũigua. Na niĩ ndũire ndĩmũtongoreirie mĩaka 40 werũ-inĩ, nacio nguo cianyu itigana kũmũtarũkĩra mwĩrĩ, kana iratũ cianyu ikĩmũtarũkĩra magũrũ. Mũtigana kũrĩa irio iria cia ndũire, kana mũkĩnyua ndibei, kana kĩndũ kĩrũrũ gĩa gũtũma mũndũ arĩo, nĩgetha mũmenye atĩrĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Na hĩndĩ ĩrĩa mwakinyire kũndũ gũkũ Shiloni, mũthamaki wa Heshiboni ona oiga mũthamaki wa Bashani makiuma nĩguo moke tũmũheane mbara nao, na tũgĩkĩmatoria, tũkĩmatunya bũrũri wao, na ithuĩ tũgĩkĩheana ũtuĩke igai rĩa Arubani na Gaidi, ona thũ, ona mũhĩrĩga wa Manase. Tondũ ũcio maũndũ ma kĩrĩkanĩro gĩkĩ marĩa mehĩtĩtwo ũhoro wamo mamenyithĩtie na mũkekaga, nĩgetha mũgĩe na ũũgĩ na kwaga maũndũ manyu mothe. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai, na nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 25 kuma kamũhari ga 14. Tũrathoma kuma Mathayo 15 kuma kamũhari ga 14. Nĩ ũndũ gũkahana atĩrĩ, atĩ mũndũ wathiaga ũgeni agĩĩta ngombo ciake,
agĩcina indo ciake, akĩne ĩmwe ciayo taranda 5, na ningĩ taranda 2, na ningĩ taranda 1, o ngombo kũringana na ũhoti agĩthiĩ ũgeni. Na kahinda o kau rĩ, yaneirwo taranda 5, ĩgĩthiĩ ĩkĩonjorithia nacio, ĩkĩona ingĩ 5. Nayo ĩrĩa yaneirwo 2 ĩgĩthiĩ o taguo ĩkĩona ingĩ 2. No ĩrĩa yaheirwo 1 ĩgĩthiĩ ĩkĩhitha mbia cia mwathi wayo. Na rĩrĩ, matukũ maingĩ mathira, mwathani wa ngombo icio akĩinũka gwake mũciĩ, agĩciĩta iheane ũhoro wa mbia ciake. Na ĩrĩa yaneirwo taranda 5 ĩgĩũka ĩkiuga, Mwathani, nĩ waneire taranda 5, na atĩrĩ, nĩ nyumithĩtie taranda ĩno ĩngĩ 5. Nake mwathani wayo akĩmĩĩra, nĩ wĩkĩte wega, ngombo njega na ya kwĩhokeka. Nĩ wĩhokekete na indo itarĩ nyingĩ, nĩ ngũgũtua mwathi indo-inĩ nyingĩ. Tondũ gĩkeno-inĩ kĩa mwathani wakwa, tonya gĩkeno-inĩ kĩa mwathani wakwa. Nayo ĩrĩa yarĩ na taranda 2 o nayo ĩgĩũka ĩkĩmwĩra, Mwathani, nĩ waneire taranda 2, nĩ nyumithĩtie taranda ingĩ 2. Nake mwathani wayo akĩmĩĩra, nĩ wĩkĩte wega, ngombo ĩno njega na nĩ wa kwĩhokeka. Nĩ wĩhokekete na indo itarĩ nyingĩ, nĩ ngũgũtua mwathi wa indo nyingĩ, tonya gĩkeno-inĩ kĩa mwathani waku. Nayo ĩrĩa yaneirwo taranda 2, nayo ĩrĩa yaneirwo taranda 1 ĩgĩũka kũrĩ we ĩkĩmwĩra, Mwathani, nĩ ndakuire atĩ we wĩ mũndũ mwĩĩ, ũgethaga kũrĩa ũtahandĩte na ũgacokereria kũrĩa ũtahurĩte. Ngĩthika taranda yakwa thĩ, atĩrĩ, nĩyo ĩno ĩrĩa yakwa ndagũcokeria. Nowe mwathani wayo agĩcokia akĩmwĩra atĩrĩ, ngombo ĩno njũru na ngũtaru, nĩyo atĩ nĩmoĩ atĩ nĩngethaga kũrĩa itahandĩte na ngacokereria kũrĩa itahurĩte. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũiga mbia ciakwa kũrĩ andũ arĩa monjorithĩtie mbia, na ndacokera-rĩ, nĩ ngacokeria mbia ciaku ona o maitho macio. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai, na nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Marĩ na hinya arĩa mahoyaga, marĩ na hinya arĩa mahoyaga, marĩ na hinya arĩa mahoyaga, na Jesũ mwene niwe oigie, nĩamaiguaga arĩa mahoyaga, nĩamaiguaga arĩa mahoyaga, nĩamaiguaga arĩa mahoyaga, na Jesũ mwene niwe oigie. Tũrũgamĩte oroũguo tumbũre wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio watũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngĩtĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa tatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, narĩo aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe.
nĩ akoima kũu oke gũkwacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo kũherwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Tũteithie twagira matũyagia tũgatũtwara magerio-inĩ na gũtũnokia ũtonokagia ũru-inĩ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani onanie tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ. Tũthikagĩrĩria nĩ ũndũ wa tha ciaku rĩrĩa tũkũhoya. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Na ũkenie andũ aku athure. Mwathani honokia andũ aku. Rathima aramati aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũhe thayũ tiga we Ngai. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Na ndũkarute Roho waku kũrĩ ithuĩ. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane na maombi yangu, maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Kiu yangu, kiu yangu, haja yangu, nifanane na, nifanane na, nami nifanye kama wewe, unifinyage, wakinitazama wakuone wewe, unifinyage, nifinyage. Ngai ithe witũ wa igũrũ, we wonanirie wendani waku na ũndũ wa kũrekia mũrĩguo wa mũmwe gũkũ thĩ, nĩguo andũ othe matũũre muoyo nĩ ũndũ wake. Itĩkĩra kanitha waku, itĩrĩria kanitha waku Roho waku, nĩgetha ũhingie watho ũrĩa athanire wa atĩ andũ othe arĩa mombirwo mahunjĩrio ũhoro ũrĩa mwega. Twagũthaitha ũrekie aruti wĩra magetha-inĩ maku, ningĩ ũmagitagĩre hĩndĩ ciothe rĩrĩa marĩ na ũgwati, ona hĩndĩ ĩrĩa rĩothe mekũgerio. Ona ningĩ twagũthaitha tũma ihinda rĩhiũhe gũkinya rĩrĩa ũhoro wa andũ a ndũrĩrĩ ciothe gũtonya kanitha-inĩ waku ũkahingio. Ona Aisiraeli othe makahonokio nĩ ũndũ wa mũrũguo oro ũcio Jesu Kristo mwathani witũ twahoya. Tũhoe thara na nĩgetha Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo na hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Kanitha tũnyitanĩre na ihoya rĩrĩ, Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinya kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ na ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ.
tuhoere president na minister ake Ngai mwene hinya wothe we thamakagira ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire twagũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ na minister ake nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete mahũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ na ũgitĩri na gĩtĩo na ũgacĩru wa rũrĩrĩ witũ na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhoe nĩ ũndũ wa andũ arĩa mabathiri a kanitha ona andũ arĩa maroragwo nĩo Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia tũgũgũthaithĩra abishopu aitũ na andũ arĩa maroraga maroho ma andũ na andũ arĩa maroragwo nĩo ũmaikũrũkĩrie roho waku magĩre wega na ningĩ nĩgetha magũkenie maitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku tĩkĩra gũtũhe maũndũ macio mwathani nĩgetha mũtũthaithanĩrĩri na mũtũteithia Jesu Kristo atĩyo tũrũgame ithuothe na tũgĩe na ihinda rĩa gwĩthaithanĩrĩra he Ngai tũthaithanĩrĩre bũrũri kanitha na ona we mwene ũgĩe na ihinda rĩa kwĩhoera tũgĩtongorio nĩ praise team. Mwathani agocwo tũgũthathaiya Mwathani. Nĩwagĩrĩire Mwathani nĩwagĩrĩire Mwathani nĩwagĩrĩire Mwathani
gũtĩo ciagĩrĩire kwambarario mawĩko ma Mwathani nĩmo kũgegania kũneneo na gũtĩo ciagĩrĩire Umenyate wewe ho nyondo wa Ngai gukorweho umenyate ne thacia Ngai cikurehire kigongona-inĩ gĩkĩ umenyate nĩ kũrĩa ingĩ mangĩendire kuona mũthenya wa ũmũthĩ na matinawona umenya nĩ kũrĩ twanakorwo nao na rĩu tũtirĩ nao umenyate kwĩna angĩ mena ruo rũingĩ na matiramenya kũrĩa marĩ umenyate nĩ tha cia Ngai iria itarĩ mĩhaka iria citũmĩte tũkorwo kuo rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩgongona gĩtheru nĩ twagũtĩĩa tondũ we wĩ Ngai twagũtĩĩa tondũ we nĩwe mwĩhoko witũ twagũtĩĩa tondũ we nĩwe rĩũrĩro ritũ twagũtĩĩa tondũ we nĩwe tũrehagĩra nduma rĩrĩa tuonete ũtheri Ngai rĩrĩa tũbatarĩtio nĩ ũtheri Ngai nĩ ũkaga twagũtĩĩa baba wa matu-inĩ tondũ rĩrĩa twĩ hatĩka-inĩ nĩ ũtũhatũraga twagũtĩĩa Ngai nĩ ũndũ wa gũtũtegũrĩra mĩtego twagũtĩĩa Ngai nĩ ũndũ nĩ ũratũgiria maithori twagũtĩĩa Ngai nĩ ũndũ nĩ ũkũhonia andũ aku Ngai twagũtĩĩa Ngai nĩ ũndũ arĩa matakũĩ nĩ megũkũmenya nĩ magũtirĩ na gũtikagĩa na kuona atĩ tha ciaku citirĩ mĩhaka Ngai atĩ ũmũthĩ twĩ muoyo kuona atĩ ndungata ciaku nĩ ciũkire Ngai nĩ kũrĩ mokire mena ruo rwa mwĩrĩ nĩ kũrĩ mokire matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ kũrĩ mokire manyihanyihĩirwo mũno nĩ kũrĩ mokire na mĩciĩ yao ĩna ngũĩ nĩ kũrĩ mokire na me macira-inĩ Ngai nĩ kũrĩ mokire baba wa matu-inĩ nĩgetha macemanie nawe na Ngai wanatũcenjeria mũtũrĩre onao nĩ ũkũmacenjeria kĩgongona gĩtheru twagũtĩĩa mũno Ngai twagũtĩĩa mũno nĩ kũmenya wĩ Ngai mũnene
Twagotea muno Ngai nĩ kũmenya wĩ Ngai tũgwĩtaga twĩthĩ nawe ũgatũigua. Twagotea Ngai tondũ ndũroraga ũnyihu witũ Ngai. Twagotea Baba wa matu-inĩ tondũ ndũgerekaga waganu witũ. Twagotea Ngai tondũ ndũroraga kĩrĩa twĩ nakĩo Baba wa matu-inĩ. Twagotea mũno kĩgongona gĩtheru. Atĩ kĩgongona gĩkĩ twamba Baba wa matu-inĩ. Na ũndũ wa tha ciaku no ũtugi waku Ngai. Andũ aku mainũke makũmenyete. Ũrĩa mũndũ aingĩrire mũrango-inĩ ndagacoke guo Ngai. Ũrĩa mũndũ aingĩrire Baba wa matu-inĩ oime na kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩtwagũtĩĩa mũno Baba wa matu-inĩ. Gũtirĩ na gũtikagĩa. Gũtirĩ na gũtikagĩa. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Gũtirĩ na gũtirĩ. Gũtirĩ ũgĩtawe. Wewe Ngai mũnene. Amũkĩra ũgooci. Gũtirĩ ũgĩhaire. Ũrĩra Jesũ ũyũ ũguo. Mwathani agocwo githĩ ũguo. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũgoca Mwathani. Na rĩu ndĩ mũgendi, na rĩu ndĩ mũgendi, ndorete o matu-inĩ na rwĩmbo no ndĩraina ngĩmũgocaga Mũhonokia. No rwĩmbo no ndĩraina ngĩmũgocaga Mũhonokia. Nĩ ũndũ nĩngahotana, Tondũ nĩngahotana, nĩ ũndũ nĩngahotana, nĩ hinya wa Jehova, mũnene wa ita ũnyitĩte, nĩ hinya wa Jehova, mũnene wa ita ũnyitĩte. ndatũũraga ndĩmuohe, Ndatũũraga ndĩmuohe, kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, Jesũ oka kĩnjohora, mĩnyororo yothe ya ngoma, Jesũ oka kĩnjohora, mĩnyororo yothe ya ngoma. nĩ ũndũ nĩngahotana, Nĩ ũndũ nĩngahotana, nĩ ũndũ nĩngahotana, nĩ hinya wa Jehova, mũnene wa ita ũnyitĩte, nĩ hinya wa Jehova, mũnene wa ita ũnyitĩte. Mwathani nĩandutire, Mwathani nĩandutire, o ta ũrĩa arutire ciana cia Isiraeli kuma bũrũri wa ũkombo. Ciana cia Isiraeli kuma bũrũri wa ũkombo. tondũ nĩngahotana, Nĩ ũndũ nĩngahotana, nĩ ũndũ nĩngahotana, nĩ hinya wa Jehova, mũnene wa ita ũnyitĩte, nĩ hinya wa Jehova, mũnene wa ita ũnyitĩte. ona korwo ndĩ werũ, Ona korwo ndĩ werũ, nyota niĩ ndikaona, tondũ ithima cia maaĩ ciumaga thĩinĩ wa Mwathani. Tondũ ithima cia maaĩ ciumaga thĩinĩ wa Mwathani. tondũ nĩngahotana, Nĩ ũndũ nĩngahotana, nĩ ũndũ nĩngahotana, nĩ hinya wa Jehova, mũnene wa ita ũnyitĩte, nĩ hinya wa Jehova, mũnene wa ita ũnyitĩte. nderagwo ndingĩtoria, Nderagwo ndingĩtoria, nderagwo ndĩ watũ, Mũnyũmbi akĩnjĩra, muoyo nĩwe ũkaheana. Mũnyũmbi akĩnjĩra, muoyo nĩwe ũkaheana. nĩ ũndũ nĩngahotana, Nĩ ũndũ nĩngahotana, nĩ ũndũ nĩngahotana, nĩ hinya
gũthoma thomete ũhoro waku maitho makwa makaira ngoma yaku maitho makĩonera ũrĩkĩ waku Ngai ndakũgoca nĩ gũthoma thomete ũhoro waku maitho makwa makaigua ngoma yaku maitho makĩonera ũrĩkĩ waku Ngai ndakũgoca ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca ndaikia maitho-inĩ ngakũgoca ndona mũtambũrũko wa maaĩ iria-inĩ ndakũgoca mawĩko marĩa Jehova waneka matũũragia ngumo tene na tene mũrata waku Musa ekĩra waku Ngai nĩoneire ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca ndaikia maitho-inĩ ngakũgoca ndona mũtambũrũko wa maaĩ iria-inĩ ndakũgoca nĩwe werire mwarĩ merere mbara ya Isiraeli mahĩtũke mũthenya wĩtũtũ-inĩ gwatukaga tuge-inĩ ĩka mwaki ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca ndaikia maitho-inĩ ngakũgoca ndona mũtambũrũko wa maaĩ iria-inĩ ndakũgoca tuoka gũkwĩra wĩ mwega tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire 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 tuoka gũkwĩra wĩ Jehova Jire tuoka gũkwĩra wĩ wagĩrĩire tuoka gũkwĩra wĩ mwega tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire tuoka gũkwambararia rũcinĩ ruothe tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire tuoka gũkwĩra wĩ mwega tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wĩ wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wĩ wa magegania wambarario Jesu wabarario wĩ wa magegania wabarario wabarario wĩ wa magegania ũhoro-inĩ rwa Jesu ũrũgĩrwo wĩ wa magegania ũrũgĩrwo wĩ wa magegania ũrogocwo Jesu ũrogocwo wĩ wa magegania ũrogocwo wĩ wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wĩ wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa wĩ wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wĩ wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wĩ wa magegania maũndũ nĩ maingĩ makoraga andũ a Ngai na mũtũũrĩre ũyũ nĩ ũrĩ mĩambato na mĩikũrũko nĩ kũrĩ hĩndĩ mũndũ aiguaga akinyĩte mũico agakongoro akaigua atagĩte kĩrĩgĩrĩro nĩ kũnyarirĩka ona gũthĩnĩnie na gũkena nĩ ũrĩa ũhinyanaga eyũmĩrĩirie na nĩkwe ngoro kana atigithĩria ũcio nĩwe mũhihinyani na hihinyani nĩwe kĩrĩa ĩniĩ kayũgeretie maigano karemwo kĩogerie ũhete kwa ihinda na ndonete macokio ũgatigithĩria thiĩ na mbere na kũhoe ũrotete iroto cigana igana
Modoereri, wewe modoereri, Jehova modoereri, tuge modoereri, modoereri, wewe modoereri, Jehova modoereri, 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 wewe modoereri, Jehova modoereri, enoti ya bere, wera na kohota, wanadoera ige, kehota nera, kedoere, Jehova modoere, dio menyona wahota nera, kumana gosi, modoereri, modoereri, wewe modoereri, Jehova modoereri, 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 wewe modoereri, Jehova modoereri, wapaya bugereria, nadoye tare ono, ikeno etare kyono, enyemo, yemakaira lata, shikeno, ikeno nene mesione, Koromperera, weo joe mono, weo e oruakoa, watamawe gamakoa, nugoko eda mono, wewa nyedire iteoe, okenyeda okegwera, newe gorome, nego koromerera, nego koromerera, weo joe mono. Makerera, ekaye, wala nyuke maho.
honokia okorwo nĩ mwega uga nĩguo wega nĩguo atũrathimĩte nĩguo okorwo nĩ mwega uga nĩguo ekaga wega nĩguo atũrathimĩte nĩguo orere Ngai rũhĩ rwega. Thengio mũno praise team nĩ gũtũtwara ihinda-inĩ rĩu nĩgetha kwaye kũrĩa arĩkĩria tũkorwo na hĩndĩ ya ngatho cia wiki. Nĩ wagoca Ngai na kũmũinĩra na rĩu mũgoce na kĩrĩa kũhete. Itiguo nĩ ihinda rĩega rĩa kũruta gĩcunjĩ gitũ kĩa ngatho cia wiki, tũcoke tũrũmĩrĩrwo nĩ tithe and the pillars na igongona rĩngĩ rĩothe ũngĩkorwo narĩo ũkwenda gũcokeria Ngai ngatho narĩo. Karibuni. Nderiragiria utunganie ndigire na indo muturire-ini nindatũraga hoyaga mũno Ngai andeithie ndigire na ũtonga. Nderiragiria utunganie ndigire na indo muturire-ini nindatũraga hoyaga mũno Ngai andeithie ndigire na ũtonga ndaheo. Ndikomaga oi ndikomaga ndĩmĩhang'o ndaheo. Ndikomaga oi ndikomaga ndĩmĩhang'o. Nderiragiria ũtonganie ndigire na indo mũtũrĩre-inĩ nindatũraga hoyaga mũno Ngai andeithie ndigire na ũtonga. Nderiragiria ũtonganie ndigire na indo mũtũrĩre-inĩ nindatũraga hoyaga mũno Ngai andeithie ndigire na ũtonga ndaheo. Ndikomaga oi ndikomaga ndĩmĩhang'o. Mbere ya kĩgongona gĩkĩ gĩaku nĩ ciana ici ciaku Mwathani, arĩa Mwathani kwĩ hĩndĩ manakorwo magĩkũrĩrĩra Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ marakoretwo mamagĩtĩte hinya Ngai, na nĩ ũndũ we wĩ watha nyingĩ Ngai ũramahotanĩra. Amwe Ngai matingĩronire toro nĩ ũndũ wa gũthĩnĩka nĩ ndwari Ngai, kana magĩcaĩra arĩa metanĩtio nao Mwathani. No mũthenya wa ũmũthĩ Ngai tondũ nĩ ũmahotanĩire mona kĩhoto gĩa gũka kĩgongona-inĩ gĩaku na gũkwĩra nĩ thengiũ. Amwe Ngai ciana ciao nĩ irarĩkirie gwĩka kĩgeranio kĩa form 4 Mwathani, na nĩ ũndũ wa kũgitĩra ciana icio mĩaka ĩna mararĩ secondary Ngai na mararĩkia gwĩka kĩgeranio kĩao Mwathani, na maracoka mĩciĩ-inĩ yao Ngai ũmagitĩrĩte no mendete Mwathani. Ngai nĩ moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku na nĩgetha makwĩre nĩ wega. Amwe Ngai nĩ marakoretwo mawĩra mao mathiĩte thĩ mũno Ngai, ona angĩ makabutwo wĩra Ngai na ngoro ciao ikainama mũno Mwathani. No Ngai nĩ ũndũ nĩ ũrokire, ona nĩ ũndũ amwe no magwetereire Ngai nĩ moka gũkwĩra nĩ wega Ngai. Arĩ korwo Ngai igongona rĩrĩ makũrutĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ rwĩtĩkĩrĩka harĩ we Mwathani, nĩgetha Ngai na ũndũ wa tha ciaku ũmarore na ritho rĩaku rĩa tha Ngai. Na nĩ ũndũ wa arĩa marũgamĩrĩra haha matarĩ ho Ngai, na arĩ korwo wamakinyĩria wega ũcio waku Ngai. Amwe Mwathani nĩ mahatĩrĩirio nginya nĩ mathirĩ maingĩ menamo Mwathani, na Ngai matiagĩte gũkwĩhoka Ngai. Na arĩ korwo tu Mwathani wamahotithia kũgera rũgendo rũrũ mekũgera rwa mathirĩ Ngai, na tondũ nyũmba-inĩ yaku Ngai nĩ kũrĩ irathimo, ndũgĩtĩkĩre kũmarathima Ngai, ndũgĩtĩkĩre kũhoreria ngoro iria ciĩna maũrũrũ maingĩ mũno thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Ngai, nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩkorwo magereire Ngai. Ngai nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ rĩa ngatho, ndũgĩtĩkĩre Mwathani gũtwaũra mĩrigo ĩyo Mwathani. Twĩkĩre tu icoki rĩaku Mwathani tondũ rĩaku nĩ rĩhũthũ Mwathani. Igongona rĩrĩ ritũ Ngai twakũrutĩra rĩa gũcokia ngatho nĩ rĩtĩkĩrĩke kũrĩ we Mwathani,
utugitire no tumenyerere Ngai ndukareke uria moru oke gutunuhira kiria Ngai utuhete. Ngai tugitire hamwe na mĩciĩ itu na aria othe twitanĩtio nao. Ngai tikira kigongona gĩkĩ twaruta Mwathani, na Mwathani kĩroge na mũtararĩko mwega harĩ we Ngai, na nĩgetha Mwathani tukiumagara rĩngĩ tugacoka nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai, ciondo citũ ciyũrĩrĩire Mwathani nĩ ũndũ wa irathimo ciaku. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa macio mothe Ngai ũtwĩkĩire na marĩa ũgũtwĩkĩra, na nĩ thĩinĩ wa mũrũgũ Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ngai amũrathime. Nĩgũka njũkĩte gwaku ndĩna ngatho, ndonyeire hingo ciaku na gĩkeno, na niĩ nĩũndoreire bata rĩakwa Ngai, mathaitha na makoka marũmbũya. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumona wacira gũcokerera Ngai, nĩũndoreire bata rĩakwa Ngai, ngumona wacira gũcokerera. Njũkĩte gwaku ndĩna ngatho, na niĩ ndonyeire hingo ciaku na gĩkeno, kuona nĩũndoreire bata rĩakwa Ngai, namo mathaitha na makoka marũmbũya. Tondũ nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumona wacira gũcokerera Ngai, nĩũndoreire bata rĩakwa Ngai, ngumona wacira gũcokerera. Mwathani na Ngai witũ, kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Mwathani, nĩ harĩ ndungata ici ciaku Mwathani, aya ehokeku Mwathani, na gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 kĩrĩa Ngai ũmarathimĩte. No twathĩte Mwathani tũrehage gĩcunjĩ gitũ gĩa 10 Mwathani kĩa indo iria ciothe Mwathani ũtũhete thĩinĩ wa nyũmba yaku, na nĩgetha nyũmba yaku ndĩkanage Mwathani. Aya Ngai nĩmetĩkĩra kũigua uge ũcio waku Mwathani, na moka manyitĩte na moko mao Mwathani gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 Ngai. Ama moka nĩgetha Ngai marũgame na pillars cia kanitha Mwathani, nĩ tondũ wa ũtheremu wa kanitha ĩno yaku Ngai. Mwathani ũguo moka na magwathĩkĩra Ngai, twamatega moko-inĩ maku Ngai nĩ tondũ wa wathĩki ũcio waku Mwathani. Wathĩki Mwathani ũkĩrĩte igongona Ngai. Twagũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa kũmahe mĩeke ya kumagara Ngai, na ũkamarathimĩra kũrĩa guothe Mwathani maraumagarire na marona ũboco wao mũthenya Ngai. No thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩu marona wega Ngai, o ta ũrĩa mathĩte marehe gĩcunjĩ kĩao gĩa 10. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho, na nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe Ngai watwĩrire rĩrĩa Ngai tũgathika. Ngai nĩ ũgatũgitĩra na nĩ ũgatũmenyerera na nĩ ũgatwanagĩra cianangi ciothe Mwathani iria ciũkaga gũtũnũhĩra kĩrĩa Ngai ũtũhete. Mĩrimũ na maũndũ mangĩ Ngai maroka mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai, na nĩgetha matũnũhĩre indo iria Ngai ũtũhete. Mwathani, na ũndũ wa tha ciaku ĩtĩkĩra tu aya maruta gĩcunjĩ gĩkĩ Ngai, ũmagitĩre na ũmamenyerere, ona arĩa maruta kũgerera paybill ya kanitha Ngai. Mwathani, nao kĩrathima aya matambũrũkia moko mao gĩkabu-inĩ gĩkĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, onao matambũrũkirie guoko gwaku kwa irathimo. Arĩa Ngai mekũbangĩte nĩ mekwenda gũka kũruta gĩcunjĩ Ngai, no Mwathani nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte Ngai. Ũkĩrathima aya me kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, we ndũnyihanyihĩirwo nĩ irathimo. Narĩ korwo Ngai tu wetĩkĩra kũmarathimĩra wĩra wa moko mao. Narĩ korwo Ngai wetĩkĩra kũmahe nao maririkane gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku, na nĩgetha magũcokerie ngatho. Twamathaithanĩrĩra Mwathani, ĩtĩkĩra gũcemania na mabataro mao. Ĩtĩkĩra kũgitĩra aya Mwathani hamwe na andũ ao arĩa othe metanĩtio nao. Mĩciĩ yao Ngai twamĩtega moko-inĩ maku. Ciana ciao
ona arĩa metĩtwo nginya cũcũ na maitũ Ngai twamatega moko-inĩ maku Ngai na nĩgetha ũmagitagĩre na ũmamenyagĩrĩre nĩ tondũ nyũmba-inĩ yaku Ngai nĩkuo mahanda tĩri-inĩ mũnoru Ngai tuĩka wa kũreka maciare igana kwa igana. Engio mũno nĩ tondũ wa ũtugi na wega waku Ngai, na nĩ thĩinĩ wa mũrũgũ Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ngai amũrathime. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Waya mũtikĩre mũkĩmũgoce Ngai na rwĩmbo.
Thengiũ mũno tũhũrĩre kũoya rũhĩ nĩguo tũririkania tũkumagie Mũrungu o ta nyoni cia rĩera-inĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ njega ya kũigua matangatho na kuma rĩrĩa wĩikarire harĩa wĩikarĩte. Nĩ ũrĩa ũrageithia ũrĩa mũriganĩtie nake ũkamwĩra karibu kanitha kwa Ngai. Ũcio wĩ hau mbere yaku. Yes, with a smile. A smile costs nothing. Thank you very much. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ndĩrenda kuoya kanya gaka handũ-inĩ ha mũtungatĩri na athuri a kanitha kũmũnyita ũgeni inyuothe mũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Kanitha ũyũ wa Ngai na kanitha witũ wa St. Peters. Mũigue mũranyita ũgeni na mwĩ harĩa hagĩrĩire mũno. Nĩ ngwenda request agĩkorwo mũthenya waku wa mbere gwa kanitha wa St. Peters ndĩrĩ wathoma na ithuĩ kana ũyũ ũmwe witũ no ndĩrĩ gũthoma na ithuĩ, nĩ ngũhoya o harĩa ũrĩ rũgame mothe. My sister wĩ haha nĩ aingĩ. Nĩ ngwenda kũmũhe kanya ndagĩka ĩmwe tu o mũndũ atĩ ũrĩa ũretagwo kũrĩa umĩte mau mangĩ tũcoke tũcire thutha-inĩ. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndirĩ guoya nĩkĩo ndehũgũra. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga mũndũ mũthingu hana mũrũthi. Bwana asifiwe. Nake mũndũ mwaganu oraga ona atarĩ mũteng'eri. Bwana asifiwe. Koguo ndikĩrĩ guoya kĩmũgeithia na nĩkĩo ndaingĩra kũndũ gũkũ nĩ tondũ ndĩ mũndũ wa Ngai. Mwathani arogocwo na nĩ njoine na Ngai wakwa wega. Mwathani arogocwo. Njũkĩte itũra rĩrĩ era ndakĩigua nĩ ngũingĩra gũkũ kanitha ũyũ na nĩgetha ndĩkĩone ũrĩa mũkĩgocaga Ngai. Bwana asifiwe. Niĩ ngocaga ta Daudi ndiĩtigĩraga. Mwathani arogocwo nĩ tondũ nĩmenyaga kũgoca kuo gwiki no gũtũme njehererio mathĩna. Bwana asifiwe. Kũgocwo nawe no gũtũme ũhone. Bwana asifiwe. Tuĩka mũthaithi Ngai, tuĩka mũgoci Ngai. Bwana asifiwe. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega. Rekei tũtũrĩre Ngai. Ngai amũrathime. Nyumĩte Gatũndũ South, kũu nĩkuo njiarĩtwo nĩ tondũ nĩ wega gũkĩmwĩra niĩ nyumĩte Gatũndũ South. Bwana asifiwe. Kũu nĩkuo itũra rĩakwa, kũu nĩkuo njiarĩtwo. Mwathani arogocwo. Mwathani agacoka akanjĩta na rĩtwa rĩakwa. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ wa kũmũthaitha. Mwathani arogocwo. Koguo wona ndĩ na ũcamba. Bwana asifiwe. Wona mũpraise team ũrĩa na ũcamba. Bwana asifiwe. He Ngai arethire. Mwathani arogocwo. Imumenye nĩ Ngai tũrathaithire arĩa mataramenya ũrĩa kũrathiĩ. Rĩrĩa mũndũ aheo kĩheo nĩ Ngai, kwĩgũthaithana arathaithanire. Mwathani arogocwo. Gwĩgwĩtana aretanire, Ngai aramũigua. Mwathani arogocwo. Aramũharũrũkĩra, aramũhe kĩheo. Bwana asifiwe. We ndutige guoya. Bwana asifiwe. Rũgama na ũcamba na nĩgetha wonjorithie taranda yaku we wĩna kĩheo. Guoya nĩ iherithia. Ngai amũrathime. Ndekera nĩ ndarĩa ndagĩka 2. Ngai amũrathime. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. No niĩ njugaga Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe ndĩmũira. Ndĩ gũkũ nĩ ũndũ wa courtesy ya Wanduta, ti ũrĩa mũmwĩtaga nĩ wara invite na nyumĩte Kiambu. Njĩtagwo Kabura wa Mũragũ na nĩ nyenda Jesũ. Niĩ njĩtagwo Paul Njoroge, nyumĩte Wanjuda Theta na ndĩrathoma wa AK Magomano Church, tungatĩri wa Gereka. Na rĩu ndĩraikara haha kĩanda-inĩ njũke gũkũ na nĩkuo ngũcoka gũthoma. Mwathani agocwo. Na ithuĩ tũkĩte gũikara gũkũ tuona tũkage kanitha ĩno. Ngai amũrathime. Koya.
Kanitha ũyũ wa St Peters nĩ tũrete ageni mũno, koguo ageni othe thutha wa service ĩno Mrs Chege muone mũtumia ũyũ nĩguo tũcemanie haha thutha tũmenyane makĩria. O rĩngĩ nĩ ngwenda kũruta arĩa othe me online, tondũ kwĩ andũ marathoma na ithuĩ thĩinĩ wa online, rekei tũma appreciate o nao. Okay, notices ihana ũũ, na ngwambie nĩ twatũngatire Ngai na indo citũ kiumia kĩa mweri 16. Mũhothi wothe warĩ 37,567. Tai gĩcunjĩ gĩa 10 ciarĩ 29,650. Thanksgiving, ngatho cia kiumia ciarĩ 46,000 na ciringi 2. Atumia nĩ macokirie ngatho na ciarĩ 14,270. Sunday school ciarĩ 4,665. Mbeca ciatukanwo ciothe ciarĩ 112,154. Family Thanksgiving Sunday. O mwaka mweri wa Dithemba tũgacokia ngatho na family citũ, na mũthenya ũyũ ũgakorwo mweri 14 Dithemba. Kĩu nĩ kiumia gĩa kerĩ kĩa Dithemba ndarora wega, na service ĩyo ĩkanjia thaa 3. Koguo tũgakorwo na service ĩmwe, first service, second service, nĩ tũkanyitithania nĩguo tũgĩe na kahinda kega. Nĩ mũrarikanio rĩngĩ ũhoro wa ciana cia teens. Nĩ tũkoretwo na service yao, not service, sorry, tũkoretwo na program tũramarĩria, nĩ mararĩrio nĩ arimũ ao. O kiumia nĩ maroka gũkũ kanitha-inĩ every Wednesday kuma thaa 8 nginya thaa 10. Koguo aciari mũthenya Wednesday mũkarekeria ciana icio ciũke gũkũ kanitha-inĩ. Mahoya ma atumia marĩ okuo gũkũ kanitha-inĩ, na magakorwo mũthenya wa Wetatũ, Wednesday, na ngurubu ya mbere nĩ macemania 9:30, ya kerĩ thaa 3. Ona fellowship kana mahoya ma senior citizen marĩ okuo Wednesday thaa 4 cia rũcinĩ. Mahoya, nĩtũkoragwo na mahoya every Friday 9:30. Kĩu nĩ wega okorwo mũririkania rĩngĩ mũgoka 9:30 mũthenya Friday, kanitha rĩkoragwo hingũrĩtwo nĩguo tũhoe tũkiumagara gũthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Tuna kĩbatithio gĩa andũ agima na ciana, na gĩgakorwo December 25th. Koguo angĩkorwo wĩna mwana kana nĩ kwenda kũbatithio mũthenya ũcio, wĩregister na Evangelist Lois nĩguo tũhote kũbanga wega ũrĩa mũgakĩbatithio. Renewal Covenant, angĩkorwo wĩ hau nĩ kwenda kwerũhia kĩrĩkanĩro gĩaku kana ciĩrĩkanĩro ciaku na Ngai, nĩũrorio ũregister na Sharin kana Evangelist Lois nĩguo mũhote kũhe mũthenya ũrĩa mũkahota kwerũhia irĩkanĩro ciaku na Ngai. Hena kĩmenyithia kiumĩte Reserve Chief, na kĩraria ũhoro wa ayuthi othe
kana andũ othe matuĩke registered nĩguo matraini ũhoro wa biacara. Thirikari ĩna program ĩyo ya gũtraini andũ ũhoro ũkoniĩ biacara. Training ĩyo ĩgakorwo kuma Wednesday 26th of November ĩrĩkĩre 29th of November na ĩgakorwo gũkũ Q River Primary. Angĩkorwo wĩ hau wĩ registered, ũcio ona ũguo nĩguo mũgatrainwo kuma 26th of November. Hena ngatho ciĩ haha na ciumĩte kwĩ family ya Mother Jerry. Mother Jerry arĩ Asha witũ gũkũ kanitha wa St. Peters. Family nĩramũcokeria ngatho mũno, nĩkaigua nĩkenete mũno nĩ wĩrutĩri wanyu, mahoya manyu na kũmasupport rĩrĩa matigirwo nĩ maitũ wao, sister yao na mwana wao marendete Mother Jerry. Makauga Ngai wa muoyo amwĩke wega na amũrathime. Haha ndĩna kĩmenyithia gĩa gĩkuũ, ndĩna kĩha gĩtangatha gĩkuũ kĩa Rose Wanjiru Chege. Rose Wanjiru Chege nĩ nyina mũthoni wa Wanjaramba. Wanjaramba athoma kanitha ũyũ na gwake nĩ harĩa Upper Riverside. Makauga family na arata nĩ macemania gũkũ Wanjaramba o mũthenya kuma thaa 11 ya hwaĩ-inĩ nĩguo mahoe na mahote kũharĩrĩria mathiko. Tũthiĩ na mbere kũhoera family ĩyo, kahinda karitũ matigĩtwo nĩ ũmwe wao marendete mũno. Kahinda gaka ndĩrenda gwĩta matron wa Praise and Worship Team, Mrs. Mary Bagathi, oke nĩguo atwĩre ũndũ ũrĩa gũtwĩra. Tũkĩambia kiumia gĩkĩ, Ngai wa muoyo amwĩke wega na amũrathime. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo. Hamarĩtwa njĩtagwo Mary wa Bagathi na nĩ nyenda Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia. Wa mbere ngatĩĩa kĩgongona gĩkĩ gĩtheru kĩa Ngai na mbere ya athuri a kanitha na mũtungatĩri witũ ũrĩa ũtarĩ na ithuĩ ũmũthĩ. Ndĩna ngatho cia mwanya nĩ ũrĩa mwatũgegirie mũgĩtũtungata na indo cianyu mweri 9 wa November rĩrĩa twarĩ na ihoya rĩa Praise and Worship and Kayo. Twatanyĩte gũkorwo twĩna together 1.2 million, but by God's grace nĩ tuonire 900,000. Ũrai Ngai rĩhe. Mbeca icio tuonire no tũgũtungata Ngai nacio nĩ ũndũ wa improve the sound ya kanitha na improve groups cia youth na programs iria ciothe tũrarani cia youth ikorwo igĩtĩkĩrwo care of nĩ mbeca icio na kũrĩha quotas. Ngai wa muoyo amũrathime. Mũndũ watũhoeire, mũndũ wokire kwĩna mbura, mũndũ wa ũtatũheire arĩ na wendo nĩ ũndũ wa kwaga kana nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩngĩ na kĩngĩ. Ngai aromũrathima na mũthakarĩrie mĩtũrĩre yanyu. Ngai wa muoyo amũrathime. Thank you so much Mary and Mr. Wagai. Nĩngũmũhe kĩmenyithia kĩa ũhiki wa Victor Kimathi, nĩ mũriũ wa SN Macharia, makĩhikithanio na Maureen Mobi. Maureen Mobi nĩ mwarĩ wa Mr. and Mrs. Karianjahi, arĩa nĩ a members a gũkũ St. Peters Q River. Acio erĩ mathomaga kanitha wĩtagwo Roach Assemblies Northern Bypass, na nĩ mũkũnyitwo geni nĩ aciari ake mũno ũhiki-inĩ ũcio wa ciana ciao. Na kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũĩ ũndũ kana kĩgiria kĩngĩtũma acio erĩ matikanyitithanio na kĩhiko gĩtheru, ndarĩ hĩndĩ atagĩrĩirwo nĩ kuga na ĩno nĩyo ihinda rĩa gatatũ na rĩa mũico, na Ngai atuĩke wa kũmũrathima. Rĩu thĩinĩ wa mweri ũyũ nĩ tũrĩ na ciana irarĩkĩrie form 4. Ĩtiguo
no tukorwo nao me gũkũ thĩinĩ wa kanitha. Mtu yeyote ambaye alimaliza form 4 asimame. Tuna majenzi maingĩ mũno kũrĩa igũrũ. Mtu yote ambaye alimaliza form 4 asimame tafadhali. Ndĩrona no wewe mũciari nĩ ũrarĩ na mwana ũrarĩkirie form 4. Ĩtiguo. Na to ũguo ndukone tarĩ o ũndũ mũnini mwana waku gũthiĩ mĩaka 4 na agacoke mũgima na ageka kĩgeranio. Rũgama na igũrũ handũ-inĩ ha mwana waku ũcokerie Ngai ngatho. Wairimu agĩtũtongoria na rwĩmbo rũu rwa gũcokia ngatho. Ti kĩndũ ũrarehe haha mbere, no ũrũgame ũkĩarĩria na ngoro yaku ũguo wĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa ũhotani ũcio. Mũndũ narĩ na mwana ũrarĩ form 4. Tafadhali tusimame. Thasha kuitire mehaka kono mothe tũrĩ muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩwe tũkinyĩtie Zero Ebeneza nĩwe mũtũhei amũkĩra ngatho tondũ nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nama nĩwĩkĩte magegania. Mwathani nĩguo wĩira wa aciari aya marũgama kanya-inĩ ga ciana ciao Ngai. Amwe Mwathani no gũkorwo rĩrĩa ciana ciao ciokire nĩ mekire magongona ma gũgũcokeria ngatho. No mũthenya ũyũ marũgama handũ ha ciana ciao Ngai na nĩgetha magũcokerie ngatho. Kũgitĩra ciana icio ciao Mwathani magathiĩ mĩaka 4 thĩinĩ wa form 4 Mwathani. Na mareka igeranio ciao na maracoka mũciĩ marĩ agima. Ngai aciari aya nĩ mekwenda gũkwĩra nĩ wega. Ithuothe twĩ kanitha Ngai nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa kũgitĩra ciana icio ciothe Mwathani. Na ũrareka macoke mĩciĩ-inĩ yao. Igongona rĩrĩ Mwathani twakũrutĩra mahinda-inĩ maya Ngai. Ĩtĩkĩra Mwathani kũrĩigua na ũmagitĩre na ũmamenyerere. Mwathani na arĩa mangĩkorwo nao mararĩkirie macukuru mao na mareingĩrĩria maũndũ-inĩ matiganĩte Ngai. Tũrĩa tũronire mũthenya ũngĩ Mwathani makĩnyua nginya ndawa haha nja wa kanitha Ngai. Mwathani nĩ twakũhoya na ũndũ wa tha ciaku ndũkamareke more Mwathani. Magitĩre no marigicĩrie Ngai na rũirigo rwaku Mwathani. Acio Mwathani matigatuĩke a kũũra Ngai. Magitagĩre no mamenyagĩrĩre. Twagĩkũhoya Mwathani ithuothe twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa kanitha ũyũ nĩ watũigua na nĩ gũtũhingĩria Mwathani. Twamatega moko-inĩ maku Ngai. Manyite na guoko gwaku Ngai. Nĩ ũndũ Ngai wĩ wa tha nyingĩ. Ngumo na ũgooci Mwathani irogũcokerera. Na nĩ thĩinĩ wa mũrũgwo Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen. Na rĩu nĩgetha tũigue kiugo kĩa Mwathani. Thengio mũno aciari na Ngai amũrathime. Nĩgetha tũigue kiugo kĩa Mwathani. Athuri a kanitha mũtiĩtigĩte kũgoca Ngai na rwĩmbo. Na ndaiga athuri a kanitha, I mean the men and young men in this church. Ti elders a kanitha, athuri. Athuri arĩa me thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Mwathani ũkai mũgoce Ngai na rwĩmbo. Ana anake, because you are the next fathers. Karibuni. Tũtekere tũkĩre tũgoce Ngai. He ũroria na arĩ korwo no ahote kũgĩa na mweke wa kũgoca Ngai. Devi umera nĩgetha ũtongorie nginya inyuĩ nĩ inyuĩ itugĩ cia kanitha. Ĩtiguo na cia mĩciĩ. Athuri ũkĩrai mũgwĩtwo nĩ Jesũ moye matimona
Jehova mwathani kuma kwambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku kĩrano gũtani mũingĩ kumona ũgociro gũcokere ĩni kumona ũgociro gũcokerera ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro ĩni baba kumona ũgociro gũcokerera ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ mũrũme wa ita arĩa wĩtongoreire matihotagwo kumona ũgociro ĩni baba kumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao gũcokerera Joshua erire Ngai mbara yaneneha riũa nĩrĩrũgame o hau rĩrĩ nginya rĩrĩa ndatoria kumona ũgociro gũcokerera baba kumona ũgociro gũcokerera ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera maikirie Danieli irima rĩa mĩrũthi yanga magĩikio mwaki-inĩ wamarutire kuona ũtani mũingĩ kumona ũgociro gũcokerera baba kumona ũgociro gũcokerera ngata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko rĩao kumona ũgociro gũcokerera rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ wĩtagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtongoreire matihotagwo kumona ũgociro gũcokerera baba kumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera Mũrĩre irũhĩ nĩ mangumo na ũgoci cokerere Mwathani. Rĩu nĩ hĩndĩ njega tũigue tũgĩtongorio na rwĩmbo na nĩgetha tũigue kiugo kĩrĩa Ngai aharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩno ti ya mbere kũndũĩra na kota wanandũĩra ingĩ na ngono kĩhotanĩra kĩndũĩre no Jehova mũndũĩre rĩũmenyo na wahotanĩra ngũmona goci-inĩ cia mũndũĩrĩri wewe mũndũĩrĩri Jehova mũndũĩrĩri wewe mũndũĩrĩri Jehova mũndũĩrĩri atĩ ĩno ti ya mbere kũndũĩra na kota wanandũĩra ingĩ na ngono kĩhotanĩra kĩndũĩre Jehova mũndũĩrĩ ũmenyo na wahotanĩra ngũmona goci-inĩ ciaku niĩ mũndũĩrĩri wewe mũndũĩrĩri Jehova mũndũĩrĩri wewe mũndũĩrĩri Jehova mũndũĩrĩri wewe mũndũĩrĩri Jehova mũndũĩrĩri. Tũhoe. Ngai nĩ twagũtĩĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũgomania haha na nĩgetha Ngai tũigue kiugo gĩaku nĩ ndakũhoya Ngai wĩtĩkĩre kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra niĩ njagwo nawe wonekane nacio ngumo na ũgoci igũcokerere we Ngai nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ tũhoya na twacokia ngatho tũikare thĩ. Ngwenda kũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe
na ũcio nĩguo ũndũire wake. Mũtungatĩri witũ in absentia Reverend Father Chris, leader witũ evangelist, the pastoral team, ngacokia ngatho mũno na nganyiha ngeria kiugo kĩa Ngai mũikarĩte thĩ. Njĩtagwo George Ng'ang'a, nĩnyendete Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia na kũnjiguĩrĩra tha, na ngaigua kwenda kũmũtũrĩra na kũmũtungatĩra. Rĩu ndĩna ũigũ wa nyama, na nĩgetha ihinda rĩakinya ndikanakorwo no kwĩra njĩraga andũ merire na mende Ngai, akĩgaya muoyo ona niĩ akahe. Theme ya mweri ũyũ ĩraria ũhoro wa renewal of the covenant, no twathomerwo kuma Matthew chapter 25, na ngwenda kwaria ũhoro wa stewardship, although theme ĩrandũ to dictate twarie ũhoro wa renewal of the covenant. Na ndĩ harĩa ndaririkana karũgano keho nderĩtwo nĩ mũndũ ũmwe atĩ tene nĩ kwarĩ na mũtumia, na mũtumia ũcio ngwĩciria ahanaga ta andũ ta ithuĩ arĩa tũtonekaga twĩ serious maũndũ-inĩ. Na mũtumia ũcio nĩ ũkĩhunjia, hĩndĩ ĩrĩa mũhunjia wothe arũgamaga nĩ mũndũ wendete kuga amen, ona ta rĩngĩ taugai amen. Mũtungatĩri athiĩte wega, nĩ andwara wega. na akĩhunjia mũndũ wothe akĩhunjia nĩ aragia amen nene mũno, na bishofu agĩkorwo nĩ egũceraga kanitha ũcio. No mũtumia ũcio nĩ arĩte kĩrĩko na Ngai, akaiga atĩ we nĩ egũtũrĩra Ngai, na nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai akĩire mũtumia ũcio, hingo ciothe kũngĩahunjirio atinda akaiga amen, ona arekaga mũhunjia arĩkie ũrĩa arauga. Na tondũ bishofu nĩ aceraga next month, akĩrwo nĩ mũtungatĩri, agĩtwo nĩ mũtungatĩri obici, akĩrwo bishofu nĩ aroka, na niĩ ndikwenda ũkanjambithia gũkĩhunjio ũgakirĩrĩria nginya ũgeka atĩa, ũgakira nginya igongona rĩgathira. Akĩrwo ũgakira, no tondũ bishofu oka nĩ athĩnjagĩrwo ngũkũ, mũkarĩa metha ĩmwe na bishofu, koguo na waigua ũkĩambamba kwaria ũgakira. Na hĩndĩ ĩrĩa bishofu okire na akĩrũgama kũhunjia, mũtumia ũcio nĩ aririkana kĩrĩko kĩrĩa arĩte na Ngai, na nĩ aririkana kĩrĩa arĩte na mũtungatĩri wake. Na bishofu akĩhunjia, mũtumia ũcio akĩigua no arahĩahĩa thĩinĩ wake, akĩigua no arahĩahĩa, akĩrũgama akiuga kwĩ nyama na gũtarĩ Mwathani arogocwo. Na koguo ndariganĩrwo nĩ kĩrĩkanĩro gĩake na Ngai, onawe ndũkanariganĩrwo nĩ kĩrĩkanĩro gĩaku na Ngai. Kwĩ mathĩna na gũtarĩ, gwĩ gĩkeno na gũtarĩ, kwĩ ruo na gũtarĩ, ndũkanariganĩrwo nĩ kĩrĩkanĩro gĩaku na Ngai. Mwathani agocwo. Twathomerwo Injiri ya Mathayo chapter 25 from verse 14, na kiugo gĩkĩ kĩrauga atĩ nĩ kwarĩ mũndũ ũmwe wathiaga rũgendo na agĩĩta ndungata ciake ithatũ, na hĩndĩ ĩrĩa metire akĩmera we nĩ egũthiĩ thabarĩ, na akĩhe wa mbere taranda 5, agĩcoka agĩĩta ndungata ĩyo ĩngĩ na akĩmĩhe taranda 2, na agĩcoka agĩĩta ndungata ya gatatũ na akĩmĩhe taranda 1. Na hĩndĩ ĩrĩa matukũ mathire mũno, hĩndĩ ĩrĩa mĩaka yathire mũno, na agĩcoka na akĩmeta akĩmoria atĩrĩrĩ, wa mbere akiuga, mwathi wakwa nĩ wanengerire taranda 5, na niĩ nĩ ndathiĩ na nĩ ndacionjorithia na nĩ ndathondeka ingĩ 5. Na akĩrwo nĩ weka wega, ngombo ĩno njega na njĩhokeku, nĩ wehokeka na indo nini, na niĩ nĩ ngakwĩhokera indo nyingĩ. Agĩĩta ndungata ĩyo ĩngĩ akĩmera, gĩũka kĩmwĩra, mwathi wakwa nĩ wanjĩhokeire taranda 2, na nĩ ndathiĩ na nĩ ndathondeka ingĩ 2. Na akĩmwĩra, thengiũ ndungata ĩno njega na njĩhokeku, nĩ wehokeka na indo nini, na niĩ nĩ ngakwĩhokera indo nyingĩ. Agĩcoka agĩĩta ndungata ya mũthia, kĩmwĩra, niĩ ndionjorithirie, ndathire ngĩgĩthika taranda yakwa, tondũ nĩ ndamenyaga we wĩ mũndũ mwĩi, na we ũgethaga kũrĩa ũtahandĩte. Na taranda ĩrĩa arĩ nayo ĩkĩtunywo,
nekineo aria mari na nyingi no mothe ngwenda twari uhoro wa stewardship kana uramati mwega na muturire wothe kiria giothe wina kio mbeca wina cio igweta wina rio ritwa riega muturire mwega githomo ugi na maundu maria mothe wina mo muturire-ini ti maku we tiwe mwene we no kwihokerwo wihokeire you are just a steward nake Johana mubatithania akiandika akiuga mundu wothe gutire kindu angihota kwamukira atahetwo kuma iguru koguo kiria giothe wina kio we wi muramati na kuma rugano-ini riu kwihokeka is the protocol to glory kana kwihokeka nikuo gutumaga wihokerwo indo nyingi amerire we ndungata njega na ndariganirwo ni kuga jihokeku wehokeka na kinini Ngai ni agakwihokera indo nyingi theno we muramati theno we nduri mwene umothe ingiuma haria nja na taringi thie nginya clean shelf ngure cuba ya mai thie ngure ndagura njite mai macio thi ithe tini ndagura na ni ndathie mundu ndangigia na right ya gukwira ni wa misuse tondu ni giaku no our mom Madam Ann Murai agithia ngure anengere ri anjire George nyitira giki na njite mai macio ri I'll be answerable tondu matiuma makwa nie ni kwihokero ngwikite atia kwihokeirwo you must be a faithful steward na wenda Ngai akwihokere maundu maingi no nginya wihokeke wirute kwihokeka nigetha wihokerwo maundu maingi nguririkanaga rugano rumwe na rinda witu last month niguo ngumeraga English service mutungatiri twari guku ona Wednesday agitwira ntuguthi mahoya KU referral. It was a very emergency tondu anjirire tuthie tukithie nie na rinda nie ndiakuite my ID na riu mutungatiri na yake nie ndiamenya ni gwitagio twathie hau mutungatiri agigithia kindiga rinda tugitigwo nake ngironi no nginya nyingire naki na ID ningimwira thie ni nguthaka tanie agithie hindi ria thire ngiuga tondu nini nyonekana ndi mundu munini muno ri kehenanie tunini tuturu ngigithie reception ngikimwira atiriri nie ndikinyiti miaka ndira miaka 17 akinjira hituka nake mutungatiri ni igure no nire ni ndaikara muno agicoka ihinya akiuga ati atigire ID mucii reke tuthi nake gigatire ngero mutu wa Mungu unadanganya na riu koguo ndeciragia ndi mugi muno ngiaga kwihokeka wihokeke na tu maundu tunini nigetha wihokerwo maundu ki manene kuhenania ti kwega ndaigaga turu ti twega no wihokeke na tundu tunini nigetha wihokerwo maundu ki manene be a faithful servant of the living God wirute kwihokeka ona haria mundu atarakuona ri wihoke na nini nderutire thiku ici ndihenanagia ona wahurira ngukwira ndihana ndingikuhenia tondu ni nderutire kwihokeka. I learned my lesson. Faithfulness is the protocol of glory. Wirute kwihokeka na kinini nake Ngai akwihokere maundu manene. Point number 2. Be faithful in another man's vineyard. Wihokeke maundu-ini mene na mugunda-ini wene nigetha Ngai agakwihokera mugunda waku. And I repeated this. Gutire hingo ugatuika a father agikorwo ndungitikira gutuika a son. Gutire hingo ugatuika baba agikorwo ndungetikira gutuika murio. Gutire hingo ugatuika mwarimu agikorwo ndungetikira guikara thi urutwo. You cannot be a teacher if you cannot allow yourself to become a son. No nginya utuike murutwo nigetha nawe ugatuika murutani. No nginya utuike murio nigetha nawe ugatuika baba hindi imwe. Be faithful in another man's vineyard. Wihokeke maundu-ini mene. Kou wira-ini ku wandikitwo wihokeke wira-ini ucio. Hau wihokeirwo wihokeke thiini waho nigetha nake Ngai agakwihokera maundu maku. Rimwe twihokagirwo maundu mene ona andu makwendete muno mundu agakwihokera maundu make no we ndungihokeka wira ugwika uria ukwenda
ukwaria uria ukwenda tondu gwa ucio ti wira waku na uria wekaga umuthi it is so evident ati nawe noguo geka atia noguo gekwo uria wekaga migunda-ini ya aria angi naguo mugunda waku niguo gekwo. Be faithful in another man's vineyard nigetha nake Ngai agakwihokera maundu maku. And I repeat, gutire hingo ugatuika baba utangitikira gutuika murio, gutire hingo ugatuika murutani utangitikira gutuika murutwo. Sometimes humble yourself and accept to learn. Be faithful in another man's vineyard nigetha nawe Ngai agakwihokera mugunda waku. Point number 3, your next level is hidden in your current level. Kau kungi wendaga guthie muturire-ini kuhithitwo level-ini iria uri muturire-ini kwa ihinda riri na tiga ni ithuĩ rimwe mundu ni mundu no tuone hau hangi urathie kuringana na uria uraramata haha Ngai akuigite. Uria uraramata haha Ngai akuigite no tumenye biũ kuria ugathie. Hindi ria rimwe Ngai aturathima na ota parable o ino uria kugaga nimehokeirwo ni mwathani wao akihokerwo 5 akihokerwo 2 na akihokerwo 1 na mumiathi agithie no niendaga kuona atiriri wihokeku wa andu aya niendaga kumenya wigiririki wa andu aya. Ngai niakoragwo atuhokeire maundu muturire-ini no niendaga kumenya wigiririki witu ukinyite ha, wihokeku witu ukinyite ha, gwigirika gwitu ukinyite ha tondu hau hangi wendaga guthie muturire-ini hahithitwo ni haria uri na Ngai. God cannot promote unfaithfulness. Ngai ndangĩambararia kwaga kwihokeka because your current level is hidden. Your next level is hidden in your current level. Level ĩno uri muturire-ini hau niho kirathimo giaku kiu kingi kiri na koguo wirute kwihokeka ni hau uri nigetha haria Ngai egugutwara ukehokeka. And point number 3. Nituratwarana. The point number 4. Aya. Point number 4. Take advantage of every opportunity. Take advantage of every opportunity. Oyaga tekaga advantage ya kaundu gothe goka muturire-ini. Hindi ria mumiathi amatigire na ni amatigire kau kari kamweke kega ga kuonania ati no mehokeke na maundu manene no makihituka kigeranio because life is a test na makihituka na ageririo na kaundu kanini na akiremo kwihokeka na kaundu kau kanini na koguo take advantage of every opportunity. Nderaga the senior citizen last time amahujagiria kuria chapel Gamera. I remember it was on 2021 and the diocese ni mabangite mahoya Sarama Archbishop Manasseh Kuria na hindi ria mabangire mahoya nie ngigithie tondu hindi yo ndari chairperson wa kayo gwitu home church ngigithie mahoya macio but nie Ngai ni ndaiguaga ni anjitite ndimutungatire ndaiguaga Ngai ni aranjita kahunjie kiugo giake and by then no ndari na guoya na maundu matiari well up na hindi yo I remember it was Bishop Charles uria watongoragia igongona and afterwards nie ngoro yakwa ni yacayaga tondu ndendaga guthoma na ndendaga gutungata Ngai no ndioi haria nganjiriria and I remember hindi ria gwathirire aria angi magithie kuria nie ndiathire ngigitigwo hau ngiuga uyu bishop onoko ndanjui umuthi no tukuonana nake ndimugeithie. Hindi iria arikirie kuhunjia akiingira ngari-ini ngimurumia guoko ngimwira bishop ona atanjui bishop hoera akindora akinjira wega wa Ngai uria unjiganite nawe urokuigana and I went to school no ni ndamenyaga atiriri take advantage of every opportunity. Nie tutire twari nake ona ndanjui but take advantage of every opportunity in life. Oyaga kamweke gothe position yourself eke wiro ni kiherehere no position yourself strategically
Position yourself. Handu Ngai oka agugukora. You know, most of the time we fear people. Most of the time twitigagira andu na tio mena kirathimo giaku. Rimwe weigage handu haria Ngai angiuka gukurathima ni gugukora. Rimwe Ngai agucaragia agagucaria wina guoya. Tiga guoya na ni twerwo haria guoya ni iherithia. Urugamaga na ucamba no keigaga handu ramenya haha ni ngugwirira. Position yourself strategically. Take advantage of every opportunity. Na kau gothe wihokeirwo, take advantage of that. One man said, agikorwo ndungihokeka na kiria kinini ndukihokeka na nyingi. If you cannot manage 10 shillings, you cannot manage 1,000 shillings. If you cannot manage 1,000 shillings, you cannot manage 1,000,000. Take advantage of every opportunity muturire-ini. Take advantage of it. Na gusokera ringi, take advantage of every opportunity. Because opportunity comes once in a lifetime. Oyaga advantage muturire-ini. Point namba ya mbere, wihokeke. Undu ucio ungi, wihokeke maundu-ini mene nigetha nawe ukehokerwo maundu-ini ki maku. Wa gatatu, take advantage of every opportunity. Never. Your next level is hidden in your current level. Ngai atuteithie twihokeke na maundu maria tuhete. Ngai tungicũthĩrĩria ni ahokekete mĩaka mieri 11. We Ngai ni ahokekete no ithuĩ nĩ tũremagwo kwĩhokeka kũrĩ we. No we ndacenjagia. Andũ nĩ macenjagia no Ngai ndekaga atĩa? Ndacenjagia. Wĩhokeku wake ũtũraga ho tene na tene. O ũrĩa Ngai atariĩ noguo atariĩ. O ũrĩa Ngai ahanaga noguo ahana. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũraga tũgatiga Ngai, no Ngai ndarĩ athiĩ agatũtiga. Ngai ndarĩ atũtiganĩria. Na mũthenya wa ũmũthĩ wĩrute kwĩhokeka na harĩa Ngai akũigĩte. Wĩhute kwĩhokeka na kĩrĩa Ngai akwĩhokeire. Na nĩgetha ihinda rĩakinya Ngai agakwĩhokera maũndũ manene. Ngai agakwĩhokera maũndũ manene marĩa ũtangĩhota gwĩciria. Githĩ ndatwĩrĩte atĩ mĩbango ĩrĩa aratwĩciria nayo nĩ mĩbango ya kĩrathimo. Maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ monwo na maũndũ matarĩ mecirio. But the journey gũkinya hau ndĩanjagia na mahoya, ndĩanjagia na mahoya, yanjagia na kwĩhokeka. If you cannot be faithful, do you know you can fast today for a specific thing but you are not faithful? Na no kũrĩ mũndũ ndana fast na ndana hoya no nĩ mwĩhokeku. The journey it doesn't start with prayer or desire. Yanjagia with faithfulness na kwĩhokeka. Rũgendo rwaku rũgũthire vyo ĩngĩ rwanjagia na kwĩhokeka nĩgetha Ngai agakwĩhokera. Mwathani akĩmũteithie mũtuĩke ndungata njihokeku na mwende Ngai mũno makĩria na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndarĩkia. Thank you nĩ kuoya opportunity ĩyo George na Ngai atuĩke wa gũkũrathima. Rĩu nĩ hĩndĩ njega tucokerie Ngai ngatho na mũhothi wa kwĩyendera tũrũgamĩte. Nĩ nyonete ũrĩa Ngai wekaga arĩa othe makwĩhokete. Nĩ ngũra magegania na tha ciaku. Thank you Ngai ũrotũgĩra. Nĩ nyonete ũrĩa Ngai wekaga arĩa othe makwĩhokete. Nĩ ngũra magegania na tha ciaku. Thank you Ngai ũrotũgĩra. Ndarĩ mũrwaru ũgĩũka ũkĩhonia. Thank you Ngai ũrotũgĩra. Mahĩndĩ makwa ũkĩmacokania. Thank you Ngai ũrotũgĩra.
ngoro ciakwa baba Thengio Ngai ũrotũgĩra nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete ngĩngũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe ciana Thengio Ngai ũrotũgĩra Jesu ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mũciĩ Thengio Ngai ũrotũgĩra magitagĩre no mamenyagĩrĩre Thengio Ngai ũrotũgĩra nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩngũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra ndirĩ na ũhoti wa gũgũthukĩra Thengio Ngai ũrotũgĩra no ngũinĩire rwĩmbo rwa ũgoci Thengio Ngai ũrotũgĩra kuma na ũgoci no gũcokerera Thengio Ngai ũrotũgĩra nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩngũraha magegania na tha ciaku thengio ũrotũgĩra niĩ na nyũmba yakwa tũgũtũra Thengio Ngai ũrotũgĩra tũkũgocaga tene ona tene Thengio Ngai ũrotũgĩra kũrĩ mawega kana kũrĩ ũru Thengio Ngai ũrotũgĩra nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩngũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra Mwathani nĩtuonete ũrĩa ũtwĩkĩte maũndũ maingĩ na ma kũgegania nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai nĩ ũtũhotithirie gũka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku Ngai na twerehe ithe witũ wa igũrũ twerutete igongona Mwathani itheru na rĩtĩkĩrĩku harĩwe Mwathani makĩria ya macio mothe Ngai nĩ ũtũrathimĩte mawĩra-inĩ maitũ Ngai na ũgatũhe betha cia mĩhuko Mwathani na nĩkĩo Ngai thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku Mwathani matambũrũkia moko mao na maĩkĩra gĩcunjĩ kĩu thĩinĩ wa kĩondo gĩkĩ Ngai nĩgetha magũcokerie ngatho nĩ tondũ wa ũtana waku Mwathani magũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa mũhothi ũyũ Mwathani wa kwĩyendera na makĩria Mwathani ona arĩa maruta kũgerera paybill ya kanitha Mwathani Ngai nĩ twagũcokeria ngatho ũgĩtũrathima ithuothe Mwathani ona ĩtĩkĩra kũmarathima Mwathani igongona rĩrĩ Mwathani nĩ twarĩtherithia Mwathani na nĩgetha gĩcunjĩ gĩkĩ gĩtuĩke gĩa kũrutwa wĩra waku thĩinĩ wa kanitha ũyũ Mwathani ona kũngĩ kũraihu Mwathani ona ũtheremu wa kanitha ĩno Ngai thengio Mwathani igongona rĩrĩ Ngai rĩtĩkĩrĩke Mwathani harĩwe na nĩ thĩinĩ wa mũrũgũ Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho thengio mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka woka wĩhotha we mwene na wacoka woka na gĩcunjĩ kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo
twetĩkĩre ithuothe gũka na kũruta igongona rĩtheru na rĩtĩkĩrĩku harĩ Ngai. Magongona marĩa mothe twaruta. Thengiũ mũno praise team. Ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ kĩgongona-inĩ na nĩgetha tũkumie na tũgoce Ngai. Thengiũ andũ a kĩnanda inyuothe, Ngai arotuĩka wa kũmũrathima. Thengiũ Lois nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũthomera wega na gũtũtongoreria Gĩthũngũ, na George thengiũ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra Ngai akũhũthĩre na njĩra ya magegania. Na inyuothe mũgũgĩũkĩte twamũcokeria ngatho mũno tondũ na tũngĩgĩũka na tũrũgame haha rĩ, twakĩona andũ a gũkĩhunjĩria, thengiũ mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra, ti tondũ nĩ mũthenya ati ũtakoragwo wĩ wĩra, no nĩ tondũ nĩ tũĩ nũũ tũkaga gũkumia na kũgoca. Ngai atuĩke wa kũmũrathima tondũ nĩwe wĩna irathimo citũ ithuothe. Thengiũ mũno. Tũrathime twakũhoya, tũrere kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ Mwathani. Twarĩkia gũkũrutĩra magongona marĩa Ngai tũgũkĩte namo mega na matheru Mwathani. Na nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai twahoya wĩtĩkĩre tu kwamũkĩra magongona macio twaruta Ngai. Nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai twahoya kũrigicĩrio na rĩrigo rwaku Mwathani. Tũkiumagara na nĩgetha Mwathani twambie wiki ĩngĩ Ngai twetega moko-inĩ maku Mwathani. Tũtirĩ ũngĩ tũngĩũrĩra harĩ we tiga we Mwathani. Nĩ tondũ nĩ tũĩ we ũtũnyitĩte guoko, tũtirĩ ũgwati tũngĩona Mwathani. Twenda gwĩtega harĩ we Ngai, ithuĩ na ciana citũ na mĩciĩ itũ, ona arĩa othe Ngai twĩtanĩtio nao Mwathani, twetega moko-inĩ maku Ngai. Tũgitĩre no tũmenyerere Mwathani. Ndũkareke ũru ona ũrĩkũ Mwathani ũgĩthugundwo igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ Mwathani, ũgatuĩka wa gũtherema Mwathani. Ngai twehitha hau haku, tũhithe o mathagu-inĩ maku Ngai. Na nĩgetha na arĩa mangĩtũbangĩra ũru Ngai, mĩbango yao ndĩkanae gũgakinyanĩra. Ngai tũkiumagara gũthiĩ mawĩra-inĩ marĩa ũtũhete ma biacara, ama Mwathani me mawĩra-inĩ mao mandĩkĩtwo maobici-inĩ Ngai. Mwathani twahoya tu favor yaku ĩrokorwo. Jehovah God, we nowe twehokera maũndũ maitũ Mwathani. Nĩ tondũ Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ũgũtũhe mweke ũngĩ wa gũka na tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku Ngai. Twagĩtega moko-inĩ maku Ngai, ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũrathima o mũndũ na rita rĩake Ngai. Twoimagara tũĩ Ngai ithuĩ tũrĩ arathime Mwathani na tũtingĩhoteka Ngai. Twoimagara tũkwĩhokete mũno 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 Ngai. Tũrũĩre mbara citũ Mwathani, no tũitĩrĩrie mbura ya irathimo. Twagĩkũhoya na macio ithuothe Mwathani na wĩtĩkio ũmwe Ngai, atĩ Mwathani nĩ watũigua na nĩ ũgũtũhingĩria mahoya maitũ. Ona mũtungatĩri witũ harĩa arĩ Mwathani, ũrĩa waheire mweke wa gũka gũtungata thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai, ũgĩtũrathima Mwathani, mũrathime ona hamwe na mũciĩ wake Ngai, no mũnyite na guoko gwaku gwatha. Twagĩgũcokeria ngatho Mwathani nĩ maũndũ mothe tweka maroĩtĩkĩrĩka harĩ we Ngai na mũtararĩko mwega, na nĩ thĩinĩ wa Mũrũgũ Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen. Ũgũkĩra ũcio ũngĩ no mwĩre wega wa Mwathani, na tugaga wega wa Mwathani ũhingũrĩtie maitho ũrorete mũndũ ũcio ũngĩ. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru rogĩa na ithuothe. Amen, amen. Ngai amũrathime. Yeah.
Oh